Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ Jehova akĩĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩtũkwambĩrĩirie nĩ macini rĩngĩ nĩ itirũkaga hanini na nĩ wega nĩ tondũ nĩciamenyeka narua Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha twambararie na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na Ngai ũrĩa twĩhokeire ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ watinda wega na nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩgakorwo kĩrĩ igũrũ rĩakwa nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na mwĩhoko mũnene ũrĩa twĩnaguo igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Mwathani arogocwo wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha twĩkĩrane hinya hamwe tũhoe hamwe tũmanĩrĩrie hamwe na nĩgetha tũtiranĩrĩre nĩgetha tũhũthanĩrie rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime
wĩ kũrĩa ũranjĩrorera ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, o harĩa ũratũnyitũkĩria, harĩa ũranyitũkĩrio rĩ, harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Arĩa marĩ mwena wa Naikuru na Eldoret, Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Arĩa marĩ thĩinĩ wa Nairobi region, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩguo tũrambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega, nĩ tũtwaranĩte wega, na nĩ tuonete hinya na ũtugi na ũnene wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake gũtũkinyĩrĩra, agatwĩhokera mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, agatũninĩra wiki ĩyo na thayũ na gĩkeno, na agatũgitĩra na agatwĩhokera wiki ĩno mũthenya wa ũmũthĩ tũrorete kwambĩrĩria. Agakorwo arĩ Ngai witũ, agakorwo arĩ gĩkeno gitũ, na agakorwo arĩ thayũ witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩ na ũndũ mwega tũngĩra Ngai nĩ thengio, twĩ na ũndũ mwega tũngĩgocera Ngai, twĩ na ũndũ mwega ũngĩtũma twĩnyihĩrie Ngai na tũmwambararie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie na mahoya, twĩre Ngai atũtongorie na tũcokerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ mathaa no mathiĩte, tũkũingĩra mahoya-inĩ direct, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wiki ĩyo ĩrathirire, tũtwaranĩte nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twakũnenehia na twakwambararia twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩhokeire mahinda mayo twamũrĩire. Nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wamo, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndũtiganagĩria andũ arĩa makwĩhokete, ona ndũtiganagĩria andũ arĩa makũhoyaga na ma na roho. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ciaku, no ũtugi-nĩ waku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũkwendete. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, aria na ithuĩ. Wĩ Ngai hinya witũ, ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ kũrĩ tũnyitanĩire nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona kũrĩ tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũũrĩre na mũikarĩre wao. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie, tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru, tondũ nĩwe ũratũtigĩire arĩ mũtũteithia na arĩ mũrutani witũ mũnene. Tweiga moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ ti-itherũ ndũnatũtiga oro ũguo ta ciana cia ngoriai. Nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũtũrutĩte. Nĩ ũtũthomithĩtie, nĩ ũtuonetie njĩra, nĩ ũhithũrĩtie hitho nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru mũrotũgĩra mũno nĩ tondũ mũtũraga mũnyitanĩte na mwendanĩte, na tondũ nĩ mũrĩ ngwatanĩro, rekei tũgĩe ngwatanĩro hamwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaranai hamwe na ithuĩ, mũtũnyite guoko, nĩ tondũ nĩwe tũkũinamĩrĩra, we Jesũ mũthamaki wa thamaki.
nĩ tũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na andũ mena maũndũ mena maritũ mũno ngoro-inĩ ciao ona meciria-inĩ mao. Hũthĩria andũ aya maũndũ marĩa matitikanĩtie, hũthĩria andũ aya mĩrigo ĩrĩa menayo. Andũ angĩ mena ruo na andũ angĩ mena meciria mena ruo. Mũthamaki, thamakĩra ngoro cia andũ aya, thamakĩra meciria ma andũ aya. Reke hinya na ũnene waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtungata ũyũ wĩ wothe wa Theophilus TV ndĩwĩigĩte moko-inĩ maku. Tũtongorie, tũrĩithie no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani arogocwo. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire nĩgetha twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũthomangĩte nawe. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli, nĩ tũthomete ibuku rĩa Sefania, na nĩ tũkinyĩte handũ understand maũndũ merĩ matatũ, na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda. No kaigua ũrĩa Sefania arĩtie tiguo Jeremia arĩtie, ũkaigua ũrĩa Danieli arĩtie tiguo ibuku rĩa Esiteri rĩarĩtie. Mwathani arogocwo. Na tũkagĩa na ũũgĩ wa Ngai umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũgataũkwo nĩ maũndũ maigana ũna, na tũkagĩa na ũũmĩrĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩthoma na nĩ rĩgũthira, nĩ tũkũrĩrĩkia, no kiugo kĩa Ngai gĩtirĩkaga, tondũ no ũkore tũkĩingĩra na ningĩ tũgacoka Sefania, na ndakwĩrire nĩ ibuku rĩa chapter 3, no nĩ rĩrĩ reference nyingĩ mũno, na Ngai witũ no egũgĩtũteithia, na tũtirĩ reference ona ĩmwe tuoete ya Sefania, na tũtikwamba kuoya, tondũ nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Wona twarĩkia Sefania, na wendi wakwa nĩ tũrĩkie thikũ 2 iroka kana hihi cigana ũna, nĩgetha twambĩrĩrie ibuku rĩa Sefania. No nĩ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, nĩgetha twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio rĩ, Mwathani arogocwo, tũgĩe na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Na nĩ kũmenya tũrenda kũmenya rĩrĩ ũrutani wa mahinda marĩa tũrĩ maithirĩro, na tũmenye maũndũ marĩa mahithĩtwo makanitha-inĩ, tondũ makanitha-inĩ maingĩ kũhithĩtwo gĩkuũ, makanitha-inĩ maingĩ kũhithĩtwo maũndũ matangĩgocithia Ngai, na nĩkuo ithuothe tũteng'eraga na tũkamĩta nyũmba ya ihoero. Ngĩmũthomithia ũhoro wa nyũngũ ya mũriũ wa mũnabii ũrĩa wa Elisha, akiuga nyũngũ ĩno itũ rĩ ĩihũrĩte gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩaria mũno, na ũhoro ũcio rĩ ndiecirĩtie hihi andũ nĩ mekũũnyita na njĩra ĩyo, no nĩ tũtaũkĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ndiagĩte comment ĩmwe kana igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kwambĩrĩria rĩ, kiumia rĩ, nĩ tũhoete na tũkaruta magongona maritũ mũno ma gwĩtigithũkania na mbara ciothe na ikuũ nyingĩ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, tũkĩneana moko-inĩ ma Ngai. Na nĩ mũkũigua na nĩ mũkuona, no ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ arũgame na magũrũ make, tondũ mwene kũgetha nĩ ekũgetha. Mũhandi nĩ akenaga rĩrĩa onete mbembe ciake kana mboco ciake kana waru ciake nĩ ciakũra aciĩroreire na agetha na ithe ikũmbĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũndũ kumĩrania ngoro na Ngai, nĩ mahinda ma mũndũ kwĩiguithania na Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ kumĩrania meciria na Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitithania na kanitha, nĩ kwĩnyitithania na Ngai, tondũ kanitha nĩ ithahĩte, kanitha nĩ ithatĩte. Thĩinĩ wa kanitha-inĩ kwĩna njukũ, kwĩna rũmena, kwĩna irumi, kwĩna njukũ, kwĩna rũthũũro, kwĩna maũndũ matangĩgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe mataragocithia Ngai, kĩgongona kĩa Ngai gĩgathaha na gĩgathata. Nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, no kaigua mwarĩrie wa Sefania ũhoro wa mũthiro wa thĩ na ũhoro wa mahinda maya arari ũguo arĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũgataũkwo
Jeremia ũrĩa hana na ũrĩa tari. Mwathani arogocwo. Na Jeremia gatagatĩ-inĩ ka mwarĩrie wake ngĩkwĩra aragia ciugo nditũ mũno na ngerekano. Aragia te kũraihu no ndarĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa mahinda marĩa arĩ kuo na thamaki arĩa atungataga gatagatĩ-inĩ kao. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Sefania cigana na ũnjĩre twĩ thĩinĩ wa Sefania cigana. Ndĩrona Naikuru kũratuĩka nĩ ĩranyitĩkana wega na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, no ĩgũthiĩ ĩtambĩte kahora kahora, na ũndũ wĩra wa Ngai nĩ ekwĩrutĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũrute harĩa he haitũ, na nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ. Na andũ nĩ mara request gũcokera ihunjio nyingĩ, na nginya ngaheo ndĩtie ihunjio imwe iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcokera, na ndiramenya tũgwĩka atĩa. Ta he kĩhunjio kĩretirio nĩ andũ 7, andũ different, andũ tofauti, na ũndũ ũcio ndĩrona ti ũndũ wa kawaida, na ndĩrakĩrekodi handũ. Mwathani arogocwo mũno. Na no nĩ muone gũcokera exactly ũrĩa ndarĩtie, no nĩ njũĩ Roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Roho wa Ngai akĩaria, harĩa ekĩrĩte gaturumo nĩ ekagĩra, harĩa ekĩrĩte koma nĩ ekagĩra. No nĩ ngwenda gũkũririkania YouTube-inĩ, ũguo ũngĩsearch YouTube nĩ ndamenya nĩ igũthondekwo wega, nĩgetha gũkamenyeka nĩ kwarĩ date fulani, mũthenya fulani, na ũndũ ũcio nĩ ũgũka wega, nĩ tondũ wa andũ arĩa marenda gũcokera mũno, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo maũndũ mothe nĩ ndĩretĩkia nĩ mega kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa mũrequestĩte mũkorwo mũgĩthomithio, Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No rĩrĩ, mahinda-inĩ maya tũrĩ na mahinda marĩa tũraikara nĩ mahinda ma ũgwati. Nĩ ũĩ ndũrabatara kuma roho-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩa tũrĩ ndũrabatara kuma roho-inĩ wa Ngai ndagĩka-inĩ ona ĩmwe, tondũ ũhoro wa rapture, na nĩ ndamwĩrĩte ũhoro wa rapture nĩ tũkũingĩra hanini, tondũ nĩ wega wĩmenye na ũikarage wĩũĩ. Ona rĩrĩa ũratua mahuti gĩcagi ũikĩrie ng'ombe ikara wĩ mũhonoku na wĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa ũrakama ikara wĩ mũhonoku na ũikare wĩiguĩte, tondũ ndũngĩmenya ihinda kana ithaa. Tondũ by the way, haha ũnyite mũno, ihinda rĩrĩ rĩgĩkinya nĩ Roho wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ ũgũkorwo ũkĩgĩrwo. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩ wega kwĩmenyerera, ũikare thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai, ũikare ũtataganĩirie, nĩgetha hinya wa Ngai no ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Sefania 3 na nĩ tũthomete mũraini wa mbere na wa kerĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ na ga gatatũ, na nĩgetha twambĩrĩrie wega tondũ nĩ wiki njerũ na ndĩrenda tũnyite wega rekei twambĩrĩrie verse 1 chapter 3 na tũiguanĩre hau na tũnyitanĩre hau na twĩtĩkanĩrie hau, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ kanitha ũyũ ndũrĩ ngarari tondũ nĩ kanitha wa Ngai, arabu ndũngĩndora ũru tondũ ndũranyona, na ndingĩkũrora ũru tondũ ndirakuona. Ũyũ nĩguo kanitha wa Ngai, nĩguo ndĩrakwĩrire, na nĩguo kanitha ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, kanitha ũrĩa andũ mataratĩanĩra maũthĩ, tondũ ndiramenya wĩkĩrĩte nguo ĩrĩkũ, ndiramenya ũmũthĩ wĩkĩrĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. George Mariga ndiramenya kana wĩkĩrĩte thuti kana wĩkĩrĩte t-shirt, ndiramenya kana Bwana asifiwe sana, ndiramenya. Liretimo ndiramenya kana wĩkĩrĩte skirt suit kana wĩkĩrĩte trouser suit. Ũguo kanitha ũyũ haleluya, tondũ makanitha marĩa tũingĩraga na mĩrango marĩa twandĩkĩirwo ũhoro wamo thĩinĩ wa kũherethio ithano cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai na ũkoragwo na makanitha maingĩ mandĩkĩte kaũndũ kau na gakangenia mũno tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, no macemaga marorete makoiga atĩ no ũyũ nguo ĩno ekĩrĩte no ũyũ arĩ nayo Sunday,
huyu kaya atacenjagia kamubuto agĩũka kanitha. Rĩu ĩno nĩyo Sunday best yake. Bwana asifiwe sana. Leo ni ndiramenya Sunday best yaku nĩ ĩrĩkũ rĩrĩ tuimo. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya Irene nyagekĩrĩte kĩ. Bwana asifiwe sana. Jeni Muhũthia ndiramenya wĩhumbĩte atĩa, Njoki Rahabu, Milika Gĩtaũ ndiramenya kana wĩkĩrĩte kitenge. Haleluya. Ũyũ ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo werirwo nĩ ũgũkorwo na hinya. Kanitha wa marigĩrĩrio andũ matirahũtaũkwo, na andũ no marahunjia atĩrĩ, naguo kanitha ũcio wa marigĩrĩrio rĩ nĩ ũgakorwo na hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria, na andũ matirataũkwo. Nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa marigĩrĩrio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkaigua wĩna wendo mũnene mũno wa gũteng'era Theophilus TV ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndiĩkũrora manyira tondũ nĩ wĩhumbĩte wega gũkĩra mũtumia wa bishop. Ndiĩkũrora manyira tondũ twana twaku nĩ smart gũkĩra Wairimu na Beni. Bwana, kana ndũĩ kanitha gũkoragwo ũguo, ĩkoragwo ĩrĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũthiĩ ũgakoraga nĩ yagarũrũka yatuĩka ya fashion and design. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwene wĩra rĩ nĩwe ũramenya, na nĩwe ũrahũthia wĩra ũyũ, na nĩwe ũraũruta, na nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo rĩ ũrĩa wĩkĩrĩte niĩ ndiramenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩhota gũgũtĩra maũthĩ, na haha ndiramenya atĩrĩrĩ kana wĩ mũirũ kana wĩ mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ona ndũramenya mwarĩ wa ithe wanyu ũcio ũgwĩtwo Waithĩra rĩ, na Josephine Wambui na Esther Karanja rĩ, na Samuel Osere rĩ, na Stephen Mũguti, ndũramenya mahana atĩa. No mũcirikaga nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na kanitha mũrũmu ũhandĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kĩambĩrĩria gĩa kanitha wa marigĩrĩrio, na ndwĩthiĩ haraihu, ndwĩthiĩ haraihu tondũ mwene wĩra ehĩkĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega mwĩ kanitha-inĩ ũyũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, kanitha ũtekũrorwo ũru, kanitha ũtegũcukwo, kanitha ũtekuorotwo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo no ũyũ wĩna hinya tondũ andũ matiratĩanĩra maũthĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na andũ nĩ metigĩranaga, na andũ nĩ matĩanaga, na andũ rĩ nĩ manyitanagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio no tũkĩwarĩtie rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũndirikanirie ũhoro wa hĩndĩ tũragĩire na ihoya iritũ mũno, na njĩra nĩonete Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ wega gũthikagĩrĩria na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra mũno, na gũtaũkagwo nĩkĩo mahinda na mathaa. Tũkĩaria ũhoro wa ikuũ na njĩra nditũ na njĩra nene mũno, ũhoro wa ikuũ, na tũgĩtigithũkania nacio ithuĩ, na tũkĩrana nawe magongona mothe maraharĩrĩrio, ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo, twĩtigithũkanĩtie namo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikuũ ciothe iraharĩrĩrio, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 3, na nĩgetha twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ tũthomete Sefania 2 tũkarĩkia, na kĩambĩrĩria gĩa Sefania 1 kamũra-inĩ ka 2 nĩgetha ngũririkanie rĩ, tondũ ndũkahe gũte raini rĩ, yoigaga atĩrĩrĩ Jehova ekuga ũũ: nĩ kũnina nganina indo ciothe ithire biũ kũndũ guothe thĩ. Ũguo ĩraria ũhoro wa mũthiro wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Sefania 3, tũingĩre kamũra-inĩ ka mbere, twambĩrĩrie na tũthome harĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Twambe tũheo rwĩmbo tũtanambĩrĩria gũthoma. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya
kumbura mathani na uria mombereirie riria marathaga mena maithori maingi na ruo rwa ngoro ugeni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Haleluya. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Mwathani arogocwo. Na rĩu korwo no gũciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani ma Ngai matarĩ na guoya. Nĩkĩ kĩnene mũndũ etigagĩra thĩinĩ wa thĩ? Githĩ ti gũkua? Bwana asifiwe sana. Andũ mategwĩtigĩra gĩkuũ moimbũre mathani ma Ngai ũrĩa matariĩ. Na andũ a mbere arĩa maninanaga kũrĩ andũ arĩa mararia ũhoro wa ma nĩ kanitha.
nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩo maturagwo na nĩo mambũrũrũkaga na marũgamaga na degree ciao na PhD ciao na ũnene wao na mĩaka yao ya ũtungata, magagĩkwĩra experience ĩrĩa menayo na matungatĩte mĩaka igana na mahonokire rĩ. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũngĩmarehera. Ũndũ ũcio nĩ ũnjokagia thĩinĩ wa Johana 5 kamũraini ka mbere gũikũrũka ũguo ngĩthoma yothe, ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũraga aikarĩte harĩa gĩthaku-inĩ kĩa nyũmba, na gĩthima-inĩ kĩu atũraga nĩ mũraika wokaga akoinjuga maĩ makagĩa na ũhoti, na ũrĩa watonya ho mbere akahona. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 38 ũguo mũndũ ũcio akĩigwo hau, Jesu Kristo ndarĩ mũciare, no Jesu nĩ ahĩtũkĩire hau na akĩũria mũndũ ũcio nĩ ũkwenda kũhonio ũthere. Akĩambĩrĩria ng'ano ta iria tũkoragwo nacio, nĩ ũkwenda kũhonio ũthere. Mũndũ ũyũ handũ haha rĩ, njikarĩte ho mĩaka mĩingĩ, ndĩhoĩ mũno, tatiga ũhoro mwanake ũyũ wa ngoroha. Bwana asifiwe sana. Wa ngoro haha, mũraika ũrĩa ũikũrũkaga kũinjuga maĩ makagĩa na ũhoti, nĩ menyaga ithaa rĩrĩa okaga. No niĩ ndionaga mũndũ wa kũnjoya njikie maĩ-inĩ rĩrĩa moinjugĩka nĩgetha hote kũhona na thirwo nĩ wonje ũyũ. Jesu akĩona ũyũ itangĩmuohora na nĩndĩmũkuhĩrĩirie rĩ, egũtinda hau na ng'ano. Ng'ano icio nĩcio tũkoragwo nacio. Nĩ niĩ ndakĩte kanitha mũna, nĩ niĩ ndaheanĩte kĩwanja gĩa kanitha, na nĩ ũgwatiĩ tondũ thikũ ici mũndũ araheana kĩwanja gĩa kanitha wako atuĩke chairman na mũtumia wake atuĩke treasurer na kĩmwana gĩake gĩtuĩke chairman wa youth. Kwĩna thĩna ĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ maraheana na ngoro theru na meciria matheru, matarĩ na ũndũ ũngĩ metigĩirie. Bwana asifiwe sana. Na angĩ makenda makanitha macio mandĩkwo marĩtwa mao, metanagio nao. Handũ ha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho kanitha-inĩ ũcio, rĩtũraga rĩtwa rĩa mũndũ. Ũguo nĩ kĩgongona kĩohe gĩtanĩtio na mũndũ. Kanitha wa Ngai nĩ kanitha wa Ngai, na kanitha wa Ngai nĩ mũtheru. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ta rĩu, na nĩtũrĩgĩte gũthomithio ũguo nĩ Reverend Lecho, katũthiga kangwandĩkaga tũmaũndũ twakwa twa andũ arĩa angĩ waria nao. Waheana karamu gaka nĩ ũrenda kandĩkwo kĩheo kĩa Bishop John Gĩthiri. Waheana Biblia ĩno ĩheanĩtwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Lecho wa Ngarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩa we ũtungatĩte honekete mũndũ ũroka ũhana Petro na ũĩ Biblia yothe, na nginya wĩna PhD, wĩna degree, wĩna masters, wĩna diploma, wĩna certificate, wĩna living certificate. Indo ici ikĩrĩ nyingĩ piũ, we ũkĩrĩ qualified. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrĩ mũndũ wĩ mbere mũno, aiya, ona ndũrĩ mũndũ wa gũthakwo nake. No ũguo tiguo kanitha wa Ngai ũrakwo, no ũguo tiguo kanitha wa Ngai ũkũhandwo. Ndũrahandwo igũrũ rĩa maratathi, ũrahandwo igũrũ rĩa kiugo, kanitha ũyũ wa marigĩrĩrio, na nĩ ũgũconora kanitha wa maratathi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũconora andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tondũ mwene kanitha ũyũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na aroiga ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ korwo nĩ atĩagĩra andũ maũthĩ, Daudi ndangĩaikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ ndarĩ mũndũ nginya nyũmba-inĩ ya ithe. Ndatĩĩtwo nginya nĩ mũciari wake, ndatĩĩtwo nĩ afacĩte rejection. Ogo kwĩ mũndũ afacĩte rejection nditũ, tiga ũguo mũkaga na cianyu hũthũ. Ya Daudi yarĩ nditũ. Nginya mũthuri ũrariganĩrwo nĩ arĩ mwana ũngĩ wĩ gĩthaka, ĩyo akĩrĩ rejection. Bwana asifiwe sana. Nginya Samuel amũragia hatirĩ ũngĩ. Hatirĩ.
Niĩ ndarora ciana ciakwa ciothe ĩyo akĩrĩ rejection nditũ mũno kuma kanua-inĩ ka Jesse. Bwana asifiwe sana. Samueli akĩmũrora, hatirĩ ũngĩ, hatirĩ kangĩ, akĩmane harĩ kamwe tu kau na gatingĩtuĩka nginya chairman wa youth. Kau reke ngwĩre Samueli ona gatingĩtuĩka nginya chairman wa mũnanda. Kau kamwana rĩu kau ndĩrakwĩra rĩ, angĩkorwo nĩ waga mũthamaki gatagatĩ-inĩ ga ici thomithĩtie ciĩna ma PhD na madigiri rĩ, kau gatirĩ ũndũ kahana thi Nazareti gĩtikuota. Kau nĩ koru, arabu nĩ gaitaga rũta. Nĩ rejection kuma kanua-inĩ ka mũciari, na ara reject mwana maitho-inĩ ma mũthĩnjĩri, maitho-inĩ ma mũnabii. Mwathani arogocwo. Akĩrwo nĩ agĩrwo, no agĩkinya hau maguta mambĩrĩirie kũinaina gwakana mwaki, agĩkorwo nĩwe wathurĩtwo. Acama na arĩa angĩ matigirwo hau mang'ethetie na maratathi mao. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa ũiru nĩ ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wa kanitha. Roho wa njũragano cia kĩroho ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wa makanitha, na wĩna honoki. Andũ arĩa arogi mũno aingĩ me thĩinĩ wa makanitha, andũ arĩa marakũrĩa biacara-inĩ yaku me thĩinĩ wa makanitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwaga kwĩyohania na ũndũ ũngĩ tiga kiugo kĩa Ngai giki. By the way, kanitha okorwo ndũrĩ wamenya ti ĩyo yanyu. Kanitha nĩ Jesu Kristo. Ti ĩno itũ ya Theophilus. Kanitha nĩ Jesu Kristo. Kanitha nĩ mũrũ wa Ngai, nĩwe kĩongo gĩa kanitha, o ta ũrĩa mũthuri arĩ we kĩongo kĩa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũhoro wa handũ haha rĩ, nĩ tũhoĩ mũno na nĩ tũikarĩte mĩaka mĩingĩ, tondũ mĩaka 38 nĩ mĩingĩ. Ũgũtigwo ũkiuga ũhoro wa handũ haha, ũgũtigwo ũkĩruta ũira wa digiri yaku ya mbere wa mĩoire, ũgũtigwo ũkĩruta ũira PhD wa mĩoire mũthenya ũrĩkũ na kuoirire mbura ya mbembe nĩkĩ? Tĩ nĩ kĩrathimo, nĩ confirmation, nĩ ndarathimwo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũkuohorwo ndini-inĩ na makanitha-inĩ marĩa manyitĩte andũ mĩgwate. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Sefania 3, kaĩ itũũra rĩrĩa iremu o rĩu rĩgwatĩtie thaahu na rĩkaiyũra maũndũ ma kũhinyanĩrĩria rĩna haro. Githĩ nĩwaririkana handũ hau nĩ tũthomete, na ndĩrakwĩra itũũra tũkũrĩtua kanitha, andũ arĩa matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova ona kana magĩtĩkĩra gũtaarwo. Andũ itũũra rĩu matitarĩkaga, tondũ wa moria moigaga ithuĩ tũrĩ a ndini na tũtiĩkaga ona nona. Ithuĩ tũrĩ a ndini ĩno, ithuĩ tũrĩ a Paũlũ, ithuĩ tũrĩ a Apolo, ithuĩ tũrĩ a ng'ania, ithuĩ tũrĩ a gĩthirĩ, tũrĩ a Recho, tũrĩ a ng'ania. Nĩ thĩna waku. Gĩthirĩ nĩ mũmathi wa muoyo tawe, nĩ muoyo ndĩracaria, nĩ thũmbĩ yakwa ndĩrageria kũgemia. Ariũ na arĩ ithe witũ, na thaithane mũno njĩtĩkĩrĩke guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Haha ti handũ ha kwĩgũthĩra gĩthũri, ona ti handũ ha gwĩtĩa, nĩ kwĩnyihia mũno. Mwathani arogocwo. Na kwambararia Ngai mũno, na gwĩtigĩra Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Likaiyũra maũndũ ma kũhinyanĩrĩria. Andũ arĩa matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova ona kana magĩtĩkĩra gũtaarwo. Andũ itũũra rĩrĩ matingĩtĩkĩra gũtaarwo na matingĩtĩkĩra gũthikĩrĩrio, tondũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate meciria, nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndini, nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ makanitha, na nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ atungatĩri ao. Bwana asifiwe sana. Na hau ndiendagwo ngĩaria mũno, nĩ njorotagwo. Haleluya. Ona ndikwaria rĩngĩ, njuge nĩ kũnyitwo mũnyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Kiugo kĩa Ngai rekei gĩtuĩke tawa thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ. Na tawa ũngĩũgwatia ndũngĩũkunĩkĩria na irebe kana ũige rungu rwa metha kana rungu rwa gĩtanda.
nĩ kũigwo igaga handũ igũrũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩgetha ũgatherera andũ othe. Tawa ũcio waku rĩ nĩ ũninĩte maguta, nĩ ũtuĩkĩte nduma, ũtuĩkĩte rĩũrĩro, na tawa nĩ wanengeretwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtheri nĩ wanengeretwo. Warĩa wahũna ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtikagarũrũke ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtigacenjie, na tũtigetigĩre kuga Jesũ nĩ mwathani, tũtigetigĩre kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnohwo. Mwene kanitha nĩ ekũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwene ũhoti na nĩwe mwene thĩ ndarĩ kũraihu kũgĩra andũ ake. Tigai kũhenererio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, tondũ kũrambĩrĩria gwethererwo sarakasi, kwambĩrĩria gwethererwo tũmaũndũ na kũu ũguo. Tiga kũhenererio, thoma kiugo kĩa Ngai, weterere Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtarwo na ũtwarani ũrĩa wa ma. Ĩtĩkĩra gũtarwo na kiugo kĩrĩa gĩ kĩa ma. Ndũkanamakio nĩ ũndũ na ndũkanetigĩre ũndũ angĩkorwo Ngai ithe wa muoyo nĩ agũtongoretie na arĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Matigana kũmwĩhoka ona kana magĩthengerera Ngai wao. Ngai iria mehokete nĩ Ngai cia andũ. Wonaga mũndũ nĩ areka ũndũ akehitha pastor wake gũkĩra kwĩhitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũrehitha mũndũ no ndũrehitha Ngai. Ngai arogũteithia. Anene arĩo arĩa marĩ o kũu thĩinĩ warĩo rĩ marumaga o ta mĩrũthi, onao aciri arĩo makorokete ta njũĩ iria icangacangaga kĩhwainĩ, matirĩ kĩndũ onake mangĩtigia gĩkinyie rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ wabici imwe cia iria nene thĩinĩ wa thĩ. Ona thĩinĩ wa bũrũri na mabũrũri marĩa mangĩ, wabici ici nĩ iria nene. Onao aciri arĩo, andũ arĩa maciragĩrĩra andũ, andũ arĩa maciraga macira. Ũmũthĩ ũyũ kĩhoto nĩ kĩagire macira-inĩ. Kĩhoto nĩ ciringi, kĩhoto nĩ mbeca. Mwathani arogocwo. Kĩhoto rĩ nĩ nũĩ mũwaine nao. Godfather yaku no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ onao aciri arĩo makorokete ta njũĩ. Na aciri aya rĩu na tondũ ũraigua makorokete ta njũĩ, ona ũngĩmatuĩria no mage kuonekana. Bwana asifiwe sana. Tondũ njĩra ĩrĩa mahakagwo nayo nĩ njĩra ya hitho, ti njĩra ũreciria, nĩ ũgerere njĩra ndaihu mũno. Aciri ũkoroku wao ũkĩrĩte wa njũĩ. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa ateithũrani matirahota gũteithũrana nĩ tondũ wa ũkoroku ũrĩa ũrĩ kuo. Matirahota gũteithũrana nĩ tondũ wa ũkoroku ũrĩa ũrĩ kuo. Rĩu mahakĩona nĩ magarũrirwo, makĩbatithio magĩtwo marĩtwa ma igũrũ mũno. Nĩ deal, maũndũ mangĩ, cia maitho. Cia maitho nĩ ndũ, ona inyuĩ mũkanyonia ũhoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We no kĩrĩa cia maitho nĩgetha ngĩkũrorere bairo we ũrorĩte. Na gũtirĩ kũndũ bairo ciũraga ta gũkũ kwa aciri. Ciũraga na bairo ndĩigana cindano, ũrigagwo yorate na nĩ ũraga.
negeraga hau yuragira ndirica-inĩ ĩgathiĩ koine ĩgathiĩ ĩgaikũrũka rũĩ-inĩ ndũngĩmĩnyita. Bairo cia gũkũ nĩ irĩ magũrũ cia asiri. Mwathani arogocwo. Kana yagerera mũrango-inĩ ĩkagera mũrango-inĩ ũguo ĩkaingĩra kĩoro hanini ĩkaingĩra hau iraino ĩkegata na matimĩonaga ĩgĩthiĩ no nĩ mamenyaga nĩyora. Ĩkora ĩgathiĩ. Na ũhoro ũcio ndũngĩanĩrĩrwo mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Onao asiri arĩo makorokete ta njũĩ iria icangacangaga kĩhũa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra ndũgakoroke ta njũĩ ĩno ĩcangacangaga kĩhũa-inĩ. Nĩ kĩhũa-inĩ nĩ andũ othe mahinga wabici. Ta rĩrĩ kũrahingĩtwo kũrarĩ na thĩna tũmĩkawa-inĩ kũrarĩ na tũmathĩna tũingĩ mũno tondũ ndũngĩingĩra kamũkawa. Rĩu kamũkawa kau nĩko andũ mathiaga gũcangacangĩra makĩnyua coffee. Ũgakĩnyua coffee latte, cappuccino, ũkanengererio kabahasa kabairwo ĩkora. Hallelujah. Nekora biũ ya mũtumia wa ndigwa gĩtunywo mũgũnda nĩ tondũ wa ũkoroku. Mwene kũgarũrania nĩ ekũmũkora kũu mũrĩ nginya bedroom kwanyu tondũ nĩ Ngai na ndekũmũtigithĩria. No mwĩririre na mũgarũrũke. Na nĩ gwĩtua mwĩtuaga mũtiũĩ nĩ mũĩ. Cira ũyũ mũũtuaga na maandĩko. Ona nĩ mathomaga thĩinĩ wa Luka 2 atĩ ũngĩnyitwo rĩ ũtanatwarwo mbere ya mũgwĩtia rĩ mũiguane na mũkũnyiti rĩ. Aya nĩ andũ moĩ maandĩko aya. Hallelujah. Mathomaga mothe kwanja ta hau gũtirĩ mũthigari ũtoĩ gũtirĩ mũcirithania ũtoĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Luka. Othe nĩ mahoĩ hau ona arĩa marĩ mawabici-inĩ manene yote wanajua. Na hau mahoigaga taboitĩrĩ ĩtagwo baitĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũngĩiguithania na nĩ wanyita we niĩ hau ndihoĩ wega no nĩ ũkũnjĩra nĩ ha. Bwana asifiwe sana. No ũthome hau rũgongo na hau kĩanda no taũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Mathaa nĩ mathire ningĩ. Ningĩ tũrorete kũrũga ithaa nĩ tũkũrũga hau hangĩ nĩ ngũkwĩra amba ũtigane na ũhoro wa kũrũga ithaa. Thikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra. Onao asiri arĩo makorokete ta njũĩ iria icangacangaga kĩhũa-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matirĩ kĩndũ onakĩ mangĩtigia gĩkinyie rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Cira ũmũthĩ ũyũ ũtuagwo na mahaki, ũtuagwo nĩ mbeca, ndũtuagwo nĩ kĩhoto. Nĩ tondũ wa ũkoroku ta njũĩ na macangacangaga kĩhũa-inĩ. Ũkoraga nginya mawakiri nĩ marahakwo nĩ mawakiri marĩa mangĩ. Cira ũcio waku tondũ nĩ ndĩrathogothanĩtie mani rĩ ndũkĩnyita ici cia maitho nawe ũthogothanie uge ndũĩ uge makaria kĩwakiri. Pastors maragia kĩ pastors. Andũ a bikibiki maragia kĩ bikibiki. Kenya twegaire. Andũ a baithikiri maragia kĩ baithikiri. Arimũ maragia kĩ warimũ. Ũguo nĩguo gũtũrĩte. No mwene hinya na mwene ũhoti maũndũ macio ũragarũrania na maũndũ macio ũrathoronjania. Kwanja thaburi yugĩte maũndũ macio ũrathoronjania. Thaburi nĩguo yugĩte nĩ tũgũthoma thaburi ĩyo. Ũigue te maũndũ macio ũthogondanagia maũndũ macio ũthoronjanagia. Bwana asifiwe sana. Macio ũthogondanagia na ũthoronjanagia. Mwene hinya nĩ aroka kũmaiga raini. Ũguo akorwo anathorojania bairo ciene ikora we nĩ ũkuonio harĩa ciagereire. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga baba wanyu nĩ inĩkire magũrũ na akĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno nĩ insurance
no ikigera account-inĩ ya wakiri na ndimenya no igĩraga account-inĩ ya wakiri igakigerera hau arĩho milioni 3 ona nĩ ciaingĩra nama ũkoraga marori gwake moimanĩte thutha magũita kagoto sirabu ikahũrwo na kũgũrũ kwa baba wanyu maũndũ macio ũrathorojania ũkamũnengera 200,000 no kamwĩra maũndũ mathũkĩte mũno te Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora we na wĩna mũnyaka cokeria Ngai ngatho ndĩracirire cira ũyũ na ngoro theru ũrona 200,000 ndakwĩra ndũngĩnoni ndakwĩra nĩ ndanoga ndũngĩronire ona kĩ nĩ fulati arabatia maũndũ macio thorojanĩtie cira ũcio thorojanĩtie mwene haki na ukweli mwene ũhoti na mwene hinya nĩ aroka kũmaiga raini no kũnyoroco wiki ithuĩ tũtigũkorwo ho mwathani arogocwo Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ na Ngai witũ arotũhotanĩra aciri arĩo makorokete ta njũĩ iria icangacangaga kĩhũa-inĩ matirĩ kĩndũ ona kĩmangĩtigia gĩkinyie rũcinĩ nĩ atumia igana ndigwa matigirwo nĩ athuri ao nĩ maroad accident matũraga marĩragĩra nyũmba-inĩ cia mawakiri oi ndwĩthiĩ haraihu cokia kĩrĩa kĩene ũiyĩte cokia kĩrĩa kĩene ũtunyanĩte cokia kana gĩgũcokie maũndũ nĩ maya ũcokie kana gĩgũcokie kũrĩa woimire tĩri ũcoke tĩri na rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ nĩguo njiguaga makiuga mwathani arogocwo niĩ ndiugaga mũhu ũcoke mũhu tondũ njĩtĩkĩtie gũthikana mũndũ na kanitha witũ ti wa mũhu ti wa gũcinana icio nĩ ngai ingĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti matirĩ kĩndũ ona kĩmangĩtigia gĩkinyie rũcinĩ manengerwo macinyuaga ciothe hau macirĩaga nyama ciothe hau na rĩngĩ magakĩrĩha matereba na makanga arĩa megũkĩambatagia mahiga na arĩa megũkĩambatagia rĩrĩ mĩthanga amen tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ mũndiganirie mwathani arogocwo haleluya nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani na nĩ wega twario ũrĩa kũrĩ ta thikĩrĩria anabii arĩo nĩ andũ hatarĩ anabii a itũra rĩu nĩ andũ hatarĩ na nĩ andũ akunyanĩri andũ arĩa angĩ Bwana asifiwe sana haha nĩ haritũ ariũ na arĩ ithe witũ ona tondũ rĩngĩ mũkĩnjĩraga ngire rĩ anga haha tũtikwamba gũkira Bwana asifiwe sana ndĩrakwĩrire na mũgambo mũnene mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo makanitha-inĩ nĩ mĩũru ya thiomi cia maheni na ũrathi wa maheni Ngai arogũteithia na arogũkũra ũrimũ-inĩ ũcio Ngai akũhe roho ũrĩa wĩ wa ma Ngai atũhe roho ũrĩa wĩ wa ma tondũ roho wa ma ndũrĩ ũhinga na ndũrĩ ngarari na Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru watatũ matũraga mendanĩte Bwana asifiwe sana matũraga mendanĩte maihũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ na nĩho ndakwĩrire ũthiaga kanitha imwe ũgakoraga waingĩra ũkaigua warũgama kũhunjia ũkaigua mũndũ nĩ ambĩrĩria hau ũngĩ nĩ ambĩrĩria hau na nĩwe ũrũgamire kũhunjia ũgakora mĩcoro ĩrĩa ĩracorwo mbeca igĩethwo nĩ ũgwati Ngai tũteithie na Ngai ũtũhonokie tondũ nakuo kwaingĩrwo maũndũ macio tũrathogodania tũrĩ atungatĩri macio tũrathogodania mwene wĩra ndarĩ industry atekũingĩra ya kanitha mwena-inĩ wa nabii ndarĩ kũndũ atekũingĩra ndarĩ mwena atekũingĩra mwena-inĩ wa siri mwena-inĩ wa arutani gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mawathe maingĩ na moru
Bwana asifiwe sana. Wathiĩ thukuru ugakoraga ciana cia macingo matha nĩcio iraherithio mũno na nĩcio iraingatwo. Principal akĩenda nyina na matiendaga kwĩrwo ũguo, akĩenda nyina, ugakoraga nyina herithirio. We Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kũu ũrathoronyania guothe rĩ, mwene nĩ aroka gũkũiga raini na nĩ ũkũgerera ruo-inĩ waga kwĩrira, tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ emenye na etaũkwo. Wabici ĩrĩa ũhetwo, ruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, eheria mahaki thĩinĩ wa wabici ĩyo, cira na kĩhoto. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Bwana asifiwe sana. Atĩ anabii arĩo nĩ andũ hatarĩ. Naigua nĩ andũ hatarĩ anabii arĩo. Ũrĩa ũretwo mũnabii thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, we nĩ destroyer, nĩwe ũninaga, nĩwe ũhukagia. Ũrĩa ũretwo mũtungatĩri nĩwe ũingataga yuthi, nĩwe ũninaga ciama cia mahoya kũu kanitha-inĩ, nĩwe ũhukagia iheo iria irakũra, nĩwe worotanaga. Mũtungatĩri ũcio nĩwe ũkoragwo wa mbere kuorotana, nĩwe wa mbere njuko-inĩ, nĩwe wa mbere rũmena-inĩ, nĩ mũragi wa cioneki. Ngai arotũteithia. Na nĩ andũ akunyanĩri andũ arĩa angĩ, nao athĩnjĩri Ngai arĩo nĩ mathahĩtie handũ harĩa haamũre na magathũkia watho makaũhotomia. Nĩ waigua na wathĩnjĩri Ngai ũrĩa marerwo nĩ Sefania, na twĩ thĩinĩ wa Sefania 3, atĩ nao athĩnjĩri Ngai arĩo nĩ mathahĩtie handũ harĩa haamũre na magathũkia watho makaũhotomia. Haha nĩho athĩnjĩri Ngai matendaga kũigua, maũhotometie biũ. Na ndĩrakwĩrire rĩu hegũkinya handũ ũrĩkora nginya advert ciothe igĩkĩrwo cia prayer center. Prayer center itũ gĩtũmi gĩa twĩke ũguo twĩkaga na nona tondũ twĩna ici tũkĩadvertise nginya makanitha. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra na Ngai atũiguĩrĩre tha. Ũrĩkoraga nginya atungatĩri makĩgathĩrĩria, makehũrĩra ndebe, tondũ ũkĩrĩte orogi ũrĩa wendagio ndũnyũ mabũrũri marĩa mumagaraga, mũgoka mũkandehera riboti atĩrĩrĩ, tũtũrathire bũrũri mũna tũramaka, tũrakora orogi wendagio ndũnyũ. Nĩ inyuĩ mũnjĩraga na mũtiĩrĩgĩte kũndehera tũstory. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ handũ harĩa haamũre thikũ ici hatiamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo, hamũrĩirwo ndaimono. Nĩkĩo kĩng'ero kĩa mĩciĩ ya andũ, nĩkĩo gĩthĩnjĩro gĩa atumia ene, nĩkĩo gĩthĩnjĩro kĩa iheo iria Ngai aharũrũkĩtie na akarekereria. Ũguo handũ harĩa haamũre harĩa twĩtaga altar, kĩgongona, nĩ hakũninĩra iheo cia Ngai, nĩ hakwaganĩra. Nawe mũtumia wainĩte rwĩmbo, na rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno, na nĩ ngeragia gwĩciria ũrĩa cirĩtie atĩ hau hatheru ĩrwo athiaga atĩa. Ndagĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ ngũria Reverend Rachel. Hau hamũre nĩho mwathiĩ mwenjaga, hau hamũre nĩho mwahenanĩria. Rũthiaga ũguo kĩndũ ta kĩu, nĩ ngũrũtuĩria wega na ndikae gũthitangĩrwo virus nĩ mwene rwĩmbo, no ndangĩtũthitanga, nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ, nĩ tondũ nĩ ũtungata wekĩrĩtwo kanua-inĩ gake nĩ Ngai. Atĩ hau hamũre rĩ, nĩho mwatharanĩria, nĩho muoraganĩra, nĩho mwathiĩ mwenjaga. Na thĩnjĩri Ngai no mararora,
no marathikĩrĩria, no maraigua, no matirarutana. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ rĩ, nĩkĩ kĩmũkenagia mũno? Kĩrĩa gĩkenagia mũndũ ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ maũndũ ma gũthira. Kĩrĩa gĩkenagia mũndũ ũtũũro-inĩ wa mũndũ na nethagĩra anja nyingĩ mũno na akageria gwĩ comfort na maũndũ macio nĩ maũndũ ma gũthira. Nĩ maũndũ ma gũthira, ariũ na ithe witũ. Atĩ nĩ mathahĩtie handũ harĩa haamũre na magathũkia watho makaũhotomia. Watho ũrĩa ũheanĩirwo handũ hau haamũre nĩ maũthahĩtie na makaũhotomia. Na watho ũheanĩtwo kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ndũkanoragane, ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ, ndũkanahoe ngai ĩngĩ tiganie. Woi, ndũkanainamĩrĩre mũhianano mwacũhie. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Watho ũcio nĩ ũthahĩtio, rĩu ũtuĩkĩte ta fashion thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. As long as nĩ ũkũragana nawe ũtware tithe nene kanitha-inĩ rĩ, na ũtware gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gũtirĩ na thĩna. As long as nĩ ũkũiya nyũmba ya mũndũ na ũmĩendie, na ũingate nyũmba, ũingate mũtumia wa ndigwa nyũmba, na ũcoke kwanyu kanitha-inĩ ũheo gĩtĩ. Tĩ nĩ ũramĩgũrire na cairoko, nĩ ũramĩgũrire na rũni, ũramĩgũrire na bengi. Ĩkĩanĩrĩrwo ya mũtumia wa ndigwa. Maithori macio matikathenga hau. Ũrĩkomaga ũkaigua mũtumia wa ndigwa akĩrĩra. Na nĩ nyũmba ũgũrire. Na wakinya kanitha-inĩ mũtungatĩri agoka nayo kũmĩrathima. Atĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ mwakĩmenya nĩ arakĩrathimirwo na mũciĩ mwake. Nĩ muona ũrĩa Ngai okaga. Nĩ muona ũrĩa Ngai okaga. Ararathimirwo na mũciĩ wĩna nginya kiugo. Na nĩ wa gũtahwo. Nĩ mũrĩtigana na indo cia gũtahwo andũ a Ngai. To maandĩko nĩ maregete thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri nake tondũ kĩgongona nĩ gĩthahu, ndaramenya. Aya, ũguo nĩguo Ngai ekĩte. Ũragũrire mũciĩ wĩ complete. Nginya macini ici cia gũtuma. Haya. Nginya ciugo cia ng'ombe. Nginya tũtangi twa plastic nĩ cigũtahwo tahĩtwo. No kaũrathima no kambararia moko na igũrũ wĩ mũtungatĩri. Na nĩ mũciĩ wa gũtahwo ũkaũrathima. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tondũ kĩgongona nĩ gĩthahu, gĩtiremenya onakĩo na gĩtiretaũkwo. As long as nĩ watahana nĩ wathiĩ nĩ warutĩra mũgũnda ũcio gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, okorwo ũraimaga mirioni 5 ũkendia mirioni 3 rĩ, ũgathiĩ ũkaurutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩ mũtungatĩri ciringi 300 rĩ, no menya mũndũ ndagĩthiaga kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Na nĩ moko matheri na nĩ indo cia kũiya, nĩ indo cia gũtahwo ũgũrĩte. Nakĩo kĩgongona to nĩ gĩthahu na nĩ kĩrigĩtwo gĩgoka kũhoera wĩ toro, indo icio nĩ irĩkwaragĩria. Indo icio nĩ irĩkwaragĩria. Na igakwĩra ririkana, he mũtumia wĩ handũ heho-inĩ, waingatire rumu yake ya toro. No wothe nĩ hinya wa mbeca na mahaki na ũkoroku ũrĩa ũrĩ kuo. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue, mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Indo ingĩ ti indo cia gũteng'erera ũthiĩ ũkagũre. Aca, indo ingĩ ti indo cia gũteng'erera ũthiĩ ũkagũre. Mwathani arogocwo. Indo cia gũtahwo tigana nacio. To nĩguo mwendete indo cia gũtahwo. Indo cia gũtunyanwo tigana nacio. Indo cina maithori. Maithori macio matithiraga. Matithiraga. Cokia kĩrĩa ũtunyanĩte kĩene. To nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo.
na nĩ kũrĩ andũ mendete ũndũ ũcio mũno tondũ thĩ nĩ yendete, thĩ nĩ ĩrĩ andũ akoroku mendaga indo icio tondũ indo icio cia gũtahwo na cia kĩrĩa ciĩ raithi. Nao nĩ ũkĩonaga ũrĩa marĩkagĩrĩria. Ũkoraga mũndũ arathiĩ agĩthekagia bara wiki magũrũ, na nĩ kilomita nyingĩ, harĩa hatirĩ mũndũ, hau hatirĩ mũndũ, na ndarĩ na thimũ, athiĩ agĩthekagia wiki, ũkarigwo nĩkĩ ũyũ. Nĩ ndaimono ciakwa wararĩria agĩcithekagia tondũ nĩ ciamũtuire puppet. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo rĩ, rekei tume waganu-inĩ, rekei tume mehia-inĩ. Na inyuĩ mũtahanaga, maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩna thiirĩ waku, tiga kũingĩra nyũmba yakwa thĩiniĩ ũndahe, rũgama mũrango-inĩ ngũnengere kĩndũ kĩringaine na mbeca iria ndĩ nacio, okorwo nĩ thimũ, na ndũkaingĩra mũrango-inĩ. Aya maingĩraga nginya bedroom, ũkora maire nginya nguo cia thĩiniĩ, matahire ciothe aya, matimakaga, nĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi. Na maandĩko makoiga tũrĩkanĩre, ingĩgathiĩ njage rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, kĩndũ kĩu hĩndĩ ĩyo no gũkĩendia, no kũrekererio kĩendie. Maandĩko moigĩte ũrũgame mũrango-inĩ, o nĩ thiirĩ waku ndĩ naguo wa 1,000, tiga gũka kũndaha gĩtĩ, tiga kũingĩra thĩiniĩ wa nyũmba, nyita thimũ ĩno na ndũkaingĩra mũrango-inĩ, ũikare nayo. Rũciũ ndona kana mbeca ndona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ngoka ngũre thimũ yakwa harĩwe. No rĩ, tondũ tũtikoragwo na time ya gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai rĩ, na tũtikoragwo na time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, tũgũgĩka atĩa? Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩkĩo tũragwatwo nĩ irumi nyingĩ na mathĩna maingĩ na mbugĩrĩrio nyingĩ thĩiniĩ wa mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Atĩ anabii arĩo nĩ andũ hatarĩ na nĩ andũ akunyanĩri, andũ arĩa angĩ nĩ andũ akunyanĩri, andũ arĩa angĩ nao athĩnjĩri Ngai arĩo nĩ mathahĩtie handũ harĩa haamũre na magathũkia watho makaũhotomia. Watho nĩ ũhotometio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Watho ũrĩa ũrarũmĩrĩrwo mũno thĩiniĩ wa makanitha nĩ kana nĩ ũrĩkĩtie ituanĩra rĩrĩa mũtuĩrĩirwo. Nĩ ũrĩkĩtie mbeca cia itũũra, nĩ ũrĩkĩtie mbeca cia ũndũ fulani. Ũcio nĩguo watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo. No watho wa nĩ mũhoire, nĩ mũthire ngwatanĩro, nĩ mũthomire kiugo kĩa Ngai, ũcio ndũrũmagĩrĩrwo. Rĩu andũ nĩ manogire. Watho ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo mũno na mabuku marĩa makoragwo me maingĩ harĩ masekretari na matirecera nĩ mamathirĩ. Andũ arĩa me mathirĩ na ũrĩa mekũhũrĩrwo thimũ maririkanio. No mũhunjia ndahũragĩrwo thimũ orio, ũmũthĩ wahunjĩria andũ aigana, kwahonoka andũ aigana, nĩ wahoera mũndũ ona ũmwe mũrwaru, nĩ harĩ ngoro ũmĩrĩirie. Ũguo gũtitũraga. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ eke maũndũ manene. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, tareke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa karoiga. Jehova ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ warĩo nowe mũthingu na ndarĩ ũũru angĩka. Rũciinĩ o rũciinĩ rĩ, nĩguo arokaga kuumĩria ũtuanĩri ciira na kĩhoto ũtheri-inĩ atekũhĩtĩra. No rĩrĩ, andũ arĩa matarĩ athingu matirĩ rũkobe. Ithe ndwaririkana hano tũrathomete andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matarĩ athingu rĩ, matirĩ rũkobe. No Ngai ndagaga gũka kũrora andũ ake o rũciinĩ o rũciinĩ. Ngai ndagaga gũcerera andũ ake. Ngai ndagaga gũcera igongona-inĩ ciake, nĩ kũingatwo ingatagwo. Roho Mũtheru ndagaga gũcera, gũtiaga presence ya Ngai, nĩ kũingatwo ingatagwo nĩ mĩtugo
na mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩna andũ thĩinĩ wa makanitha-inĩ na thĩinĩ wa ciũngano-inĩ. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na tũhotanĩre. Maandĩko makoiga atĩ matirĩ rũkobe. Na ngĩkwĩra rũkobe nĩ ũgwati tondũ ona wewe mũciĩ wahũragwo nĩ mamu wanyu agĩkũgũthaga na haha agĩkwa we ndũrĩ rũkobe we wagĩte hadabu mũno we. Matirĩ rũkobe. Na nĩ kwaga rũkobe nĩ kwaga thoni. Nĩ ũkwenda ũgĩe rũkobe we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ tũkwendwo tũgĩe rũkobe. Nĩ tũkwendwo tũgĩe rũkobe tondũ tũtirĩ nginya na rũkobe maitho-inĩ ma Ngai. Tũtirĩ na rũkobe nginya maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩndĩrakũhutĩirie handũ hangĩ ndĩrakwĩra ũhoro wĩ maandĩko-inĩ ũhoro wa rũkobe. Nilikuwa nimekwambia nadhani unakumbuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tukinya kamũira gatandatũ reke twambe tũigue rwĩmbo. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndukandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Muno muno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho.
guotha ndikahotwo ndĩkoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Bwana asifiwe sana. Gwiciria nĩtwanyitanĩra wega. Mwathani igwetha tũtikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Tondũ rũgendo rũrũ rĩ nĩ rũrabatara tha cia Ngai, nĩ rũrabatara hinya wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai. Na ndũgetigĩre kuga nĩgetha andũ arĩa mohetwo rĩ mohoro, arĩa mahingĩtwo maitho mahingũke. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona andũ nĩ marakomenti mũno ũhoro wa indo cia gũtahwo na ũhoro wa kĩgongona gũthaha harĩa haamũre. Ngai nĩ atũteithie mũno. Nĩ tũkũrikarikĩra handũ hangĩ heho thĩinĩ wa Sefania 3 kamũra-inĩ ga 6 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũtungata-inĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata hamwe. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ĩta mũrata na etĩkĩre gũ-subscribe, etĩkĩre kũ-like na nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ wega tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Na no wega ũkera mũrata waku subscribe Bishop John Gĩthirĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na no tũnyitanagĩra nawe mathaa ma rũcinĩ, mahoya ma rũcinĩ kuma thaa 10 na Ngai nĩ atũhotithagia na agatũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ũguo twĩ gũkũ gwa Theophilus tũraigua mũgambo wa Ngai, kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre ariũ na arĩ ithe witũ na tũmenye nĩ ihinda rĩa gũtigana na maũndũ mothe marĩa mangĩgiria tumĩranie ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũnina ninĩte ndũrĩrĩ nacio nyũmba ciacio cia mbara iria ciakĩtwo o kũu matũũra-inĩ nĩ nyanange, onacio ing'aratua ciacio cia njĩra nĩ ndũmĩte ikire ihooru na itirĩ mũgendi ũracigera. Matũũra mao nĩ maninĩtwo o nginya makaga andũ na matirĩ mũndũ ũmatũũrĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnina ninĩte ndũrĩrĩ nacio nyũmba ciacio cia mbara iria ciakĩtwo o kũu matũũra-inĩ nĩ nyanange. Indo nĩ ikwanangĩka ariũ na arĩ ithe witũ. No wona tũimĩrania ngoro na Ngai, indo iria citũ itikwanangĩka na twakorwo tũcionete na njĩra halali. Indo iria ikwanangĩka nĩ indo iria citonekete na njĩra halali. Hau nĩ ngwenda kũmũthereria ndĩmwĩre kĩndũ gĩothe kĩranangĩka tuĩria kĩhumo wega na ũmenye kĩonekete atĩa, ũmenye kĩranangwo nĩkĩ. To nginya indo ikorwo na reke ngwĩre njĩra ĩrĩa andũ mendaga kũgerera ti njĩra ĩngĩkinyia andũ aingĩ, no ĩkorwo nĩ yaku wĩ wiki, na ĩngĩkorwo nĩ yokora ũkĩgeria gũtunyana kĩndũ kĩu no gĩgakweherera, no gĩgakweherera. Eheria waganu o wothe wa gũtunyana indo ciene
tondu indo ni ikwanangwo. Bwana asifiwe sana. Na kirio tunyanite akorwo watunyire mundu uitite thigino na mwihoki Ngai no gigucoka moko-ini make, na gigicoka andu megwiciria niwe uratunyu. Nikio wonaga na Jesu Kristo akihonia andu ambaga gwita mundu akamuria ciuria akamuhe rugano rwa kihumo giake uria aturite uria ekaga agacoka akorio ukwenda atia riu. Mwathani arogocwo. Utanaria undu no utanatua cira no utanahiuha kwaria ambaga gutwiria kirira kiondu na wambaye gutwiria kihumo kiondu tiga kuoera undu iguru tondu kwamba gutwiria kirira ni undu mwega muno ariu na ari ithe witu na ni undu uteithagia mundu muno. Watwiria kirira ni ukumenya gitumi kia maundu mamwe. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu arotuteithia na twike wega. Matura maya kwanangika ni mekwanangika, ona cing'aratua ciacio cia njira ni igukira ihoru. Mwathani arogocwo. Na gutire mugendi ungigera. Nikio ronire na kuri hindi agendi matiraceraga nginya mikawa-ini, gugakira ihoru. Ona riu no gukirite ihoru, gugakorwo gutire na thayu na gutire na gikeno. Ngai ni atuteithie ari na ari ithe witu, na Ngai atuthare maundu-ini maya. Matura makanino nginya makaga andu. Kwi matura uri cera ukore me maganjo, ukorage nginya ona kwi micii yatwikire maganjo, ukorage merereirwo ni nyamu iria twathomaga science iria cia green, ndirikanaga uria cietagwo, ati kiria gituraga kuu ni mbia cia mutembei na njagathi iria nene, tondu matura ni matwikire maganjo. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha na Ngai witu atuhonokie na atuhotanire, ati gutire mundu ungitwika wa guthii gutura matura macio. Ni kuri kundu ungithii ukore nyumba imwe igire ithatu ciatwikire maganjo na gutire mundu ugeraga njira iyo, gutire mundu ungicigerera. Na ni ukoraga indo ciorire itamenyekaga ni ciao, na indo ici itamenyekaga ni ciao ringi ciori cia gutunyanwo. No Ngai witu ni atuteithie muno ari na ari ithe witu, uikare wi mwihokeku na ciringi yaku gukira ciringi na thumuni, na thumuni ni ya gutunyana. Thumuni ni ya gutunyana. Na kirumi kia Ngai ni kiuru, na nituguthoma maandiko macio thiini wa ibuku ria Samueli. Mathina maya mothe wonaga moka magakora nginya ruciaro rwaku, ugatunganaga na mundu bara, maandiko moigite ugatungana thiini wa ibuku ria Samueli, uratungana na mundu bara agikuhoyaga thumuni, ati he gathumuni nganyue cai haria. Ndii kana ni ui macio ni maandiko. He ciringi 10 nganyue cai haria, he ciringi tu, ni maandiko, ni ruciaro rurume. Mwathani arogocwo. No rutani ucio wiho na ni tukuhaririria, no ucio ngwenda turutane na Reverend Rachel tondu gukorwo wi wa micii. Mwathani arogocwo. Ukonaga he mucii andu ao maikaraga kambi-ini, na uguo noguo maandiko moigite, uguo noguo kiugo kia Ngai kiugite, maikaraga kambi-ini makuoheirie magomano-ini ma njira, na moigite magaikara kambi-ini icio cianyu. Uhoyage gathumuni, uhoyage gakumi, ukanyua cai na indathi tondu wa thina wa kihumo. Macio ni maundu mangi na ni ndarugirira. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia. No ni ruo rwa kumenya maganjo maya maratigwo ringi kwina ciana ciekuo,
ikahoyaga gathumuni. Maandĩko moigĩte gathumuni, makahoya he gathumuni, he ciringi 2, he tu ciringi 2 nganyue cai harĩa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ithuĩ ciana citũ itikũhoya tũthumuni bara, to tũtigũtunyana. Ciana citũ itikũhoya tũthumuni bara, to tũtikũiya. Kũgwatithanagio ndaĩ atĩ ũcio rĩ, ithe nĩwe warĩ DV, etagwo DV Gĩthirĩ, etagwo DO Gĩthirĩ, nĩwe wagũithirie kĩganda kĩna, nĩwe wagũithirie kĩganda kĩna. Ngai ndacuhagwo nake, Ngai ndathakagwo nake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 7. Niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũkwĩĩndigĩra na mwĩtĩkĩre gũtaarwo nĩgetha ũhoro wa itũũra wa gũtũũrwo ndũkaninũkio. O ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa nduĩte nĩ ũndũ warĩo, no rĩrĩ marokire gũkĩra rũcinĩ tene magĩthũkia ciĩko ciao ciothe. Ti marokire gũkĩra rũcinĩ rũmwe magĩthũkia mĩĩkĩre yao ya maũndũ, magĩthũkia ciĩko ciao ciothe. Mwathani arogocwo. No nyende matũũra maya matikaninũkio. Niĩ ngoro yakwa, andũ aya merwo merire na moime mehia-inĩ, tondũ no gũkĩra muokĩrire rũcinĩ rũmwe mũgĩkora kanitha wa Ngai nĩ wagarũrũka, mũgĩkora andũ a Ngai nĩ mwagarũrũka, matũũra tũgĩkora nĩ magarũrũka, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra rũcinĩ rũmwe ndĩ mũtungatĩri ngahenio na mbeca nyingĩ mũno na irio cia mĩkawa-inĩ itarathira, na ndĩrarĩkirie kũmenya he rĩathani tũgwĩciria ũhoro warĩo, ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Gũcumĩkĩra nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Gũcumĩkĩra nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũgwati-inĩ wa kũhoithio mĩhianano nĩ arata. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanacumĩkĩre, ndũkanacumĩkĩre. Tondũ wacumĩkĩra karamu gaka gakwa, ũgũka ũnjĩre Gĩthirĩ na twathomaga nawe rĩ, wahĩtũkĩire ha nĩgetha wone karamu gaka? Ndakorwo ndiagereire njĩra iria njagĩrĩru, nĩ ndainamĩrĩire mĩhianano, nĩ ndahoire ngai cia Baali, ngũgũtwara ũkũ. Ngwĩre ũrenda kũmenya, ũrenda kũmenya ũrĩa njĩkaga, ũgũthiĩ ũgũrithie nyama ta mũndũ ũngĩ tũraheirwo rũgano rwake haha, na Reverend Rachel no aheanĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Ũkaheithio, ũgathiĩ ũkoria mũndũ mwathomaga nake na nĩ atuĩkire mũtungatĩri, atĩ arutire ũtonga ũcio ekaga atĩa, agathiĩ akamũgũrĩra nyama, matigari makaingĩra namo kanitha, akerwo we ndũkamake wĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ ũgũkunyangwo. Sarakasi iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ nyingĩ. Mũtungatĩri akĩrũgama kũhunjia koiga gũkũ kwĩ mũndũ tũmĩtwo kuma Rũraya, na tũmĩtwo na nyama hĩu, na tũmĩtwo ndoge anjũrage, na ndĩrona te harĩa ũguo, na ena kapepa bagi ka mburu, na nĩwe makuire nake. Akĩmwĩra kũu nĩkuo mbeca ciumaga. Agakĩnyitwo cirika magetĩkia, na rĩu nĩgetha tũcokie nyama ĩno Rũraya, no nginya mwĩke nona. Agakĩra mũratawe kũu nĩkuo mbeca ciuma ciokora cia maheni. Na nĩ thĩinĩ wa kĩgongo, no igua harĩa hatheru nĩ hathahu, ũguo nĩguo kũhana. Mwathani arogocwo.
na niĩ ndiĩtigagĩra ngĩaria maũndũ maya tondũ rĩ kũndũ ũngĩndoria. Bwana asifiwe sana. No andũ a Ngai arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mekuohorwo, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Andũ a Ngai arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ mekuohorwo, arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mekuohorwo, matungatĩre Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Matungate Ngai wa igũrũ tondũ nĩ Ngai. Maheni atĩ nĩ gũkĩra mokĩrire rũcinĩ rĩmwe magĩkora itũũra nĩ igarũre, ũngĩka atĩa? Magĩkora nĩ macenjirie mĩkĩre yao ya maũndũ. Nĩguo maandĩko maroiga ira ũratigĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai kĩa Ngai mũtũũra muoyo nĩ kĩagarũrwo ũtukũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, nĩ tondũ wa irio cia nda. Andũ nĩ matiga gũtuĩria kĩrĩra irĩma-inĩ, andũ nĩ matiga kũherwo ũhoro ngurunga-inĩ, rĩu maheagwo ũhoro nĩ Google na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai nĩ atũteithie tũgũtarĩte ona tũtithiaga mahoya-inĩ tũheo revelation, tũmenye ũrĩa ũrenda kuga ũingĩre Google-inĩ. Kũbatithania, okorwo ũrenda kũheana ũhoro wa kũbatithania ũkandĩka kũbatithania, okorwo no wabatithanagia nĩ Johana, bas Simon ĩkaingĩra. Ngai nĩ atũteithie tũtige ũgũta. Ariũ na ithe witũ ũgokĩra rĩmwe ũgakora nĩ kũgarũrũkire, nĩ gũcenjirie. Nĩ ũũgĩ ũrĩa wĩkuo mahinda maya, na nĩ ũhũthĩrwo ũũgĩ ndũkae gũtũikia irima, tondũ Danieli oigire ũmenyi nĩ ũkuongerereka, na ũmenyi ũyũ wongerereka kaĩ nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũmenyerere mũno, na nĩgetha ũkĩre ũmenyi ũyũ no ũteithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ gũtirĩ ũmenyi ũngĩongerereka ũkĩre Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ we nethi. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Haleluya. Atĩ no rĩrĩ marokire gũkĩra rũcinĩ tene magĩthũkia ciĩko ciao ciothe. Eni mũgĩũkĩra mũgakora maũndũ nĩ magarũrũkire. Ona ũgĩkoraga mũndũ wokĩra rũcinĩ agakora mũthuri akamwĩra enough is enough. Inuka. Kana mũthuri akĩrwo nĩ mũtumia nĩ ndanogio nĩwe. Maũndũ makagarũrũka, ũkagerera thĩna-inĩ, ũkagerera maũndũ-inĩ maritũ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũhotanire na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Reke tũcokere kamũra-inĩ ka 7. Niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũkwĩndigĩra na mwĩtĩkĩre gũtaarwo, nĩgetha ũhoro wa itũũra wa gũtũũrwo ndũkaninũkio, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa nduĩte nĩ ũndũ warĩo. No rĩrĩ marokire gũkĩra rũcinĩ tene magĩthũkia ciĩko ciao ciothe. Ngai nĩ atũteithie mũno. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 8. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ikaragai mũnjetereire o nginya mũthenya ũrĩa ngarahũka ndahane, amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngacokanĩrĩria ndũrĩrĩ, nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ndĩmaitĩre mang'ũrĩka makwa, o marakara makwa mothe marĩa meĩ mũno. Nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ ĩkarĩĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ĩninwo biũ. Mwathani arogocwo. Ũiru wa Jehova andũ makĩgeria kũng'eng'ana, ngai cia mĩhianano ikĩgeria kũng'eng'ana na hinya wa Ngai. Ũiru wa Jehova wambũrũrũke ũng'arie thĩ ĩno, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩgeria kwĩiganania na Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuteithia ariũ na ithe witũ, na nĩ tũgũcokera hau kamũra-inĩ ga kanana, na nĩ tũgũcoka tũhutahutie hanini kamũra-inĩ ka mũgwanja. Tũbatiĩ o gwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũtũmaga matũũra matũũrwo, ũrĩa ũtũmaga ngoro ĩno yaku ũigue nĩ ĩrahũra. Ngai ũyũ nĩ aroka kũng'aũrania matũũra maya ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ aroka gũtharia mĩako ĩrĩa yothe twakĩte na moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Ngai na ndecenjia na ndegarũrũka. Tũbatiĩ nĩ kũmwĩtigĩra, tũbatiĩ nĩ kũmwambararia, tũbatiĩ nĩ kũmũtũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũmwĩtigĩre mũno, tũmũinamĩrĩre mũno, tũmwambararie mũno, tũmũgoce mũno. Mwathani arogocwo. Thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo, thĩ ĩno nĩ ĩkweherio, no andũ arĩa me hinya na arĩa me igweta matiendaga kũigua ũguo, no ũguo nĩguo gũkĩrĩ, na ũndũ ũcio nĩguo mararakaga mũno, tondũ nĩ megwatĩire matũũra maya matũgĩru, nĩguo tũrathomire harĩa rũgongo tũraigua, makĩgwatĩra matũũra maya matũgĩru, matũũra maya mairigĩre, magĩciria kũu nĩkuo mekwĩhitha ũthiũ wa Jehova. Na thĩinĩ wa manyũmba macio wonaga makĩte matũũra-inĩ macio mairige, gwakagwo nginya nyũmba ingĩ ta igĩrĩ na gũkũ thĩ, gũkaigwo na gũkũ rungu gũkaigwo irio ndũĩ, atĩ ũgwati ũngĩũka ta thĩ ĩtangĩkinya na kũu gũthira, tondũ wa kwĩhenia makĩgeria kũũrĩra ũthiũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kabiti 20 na thĩ, tigo gũrũma kana igũrũ irorete ũguo cigicagi, ona kabiti 50 na thĩ kana biti 500 na thĩ. Thĩ ĩno yoka ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũkua kana rĩa gũthira kana rĩa kũninwo, ũkũgĩrwo na kũu basement-inĩ icio ikarĩte, na ũngĩrirĩra Ngai na wĩtĩkie Ngai na ũtue matua ma gũtungata Ngai, maũndũ macio matingĩkũgia. Mwathani arogocwo. Githĩ nduonaga gĩkuũ rĩ? Ta thikĩrĩria ngwĩre, gĩkuũ gĩtimakagio nĩ perimeter wall ĩrĩa wĩkĩrĩte gwaku, ona laser ĩrĩa wĩkĩrĩte rũgiri-inĩ rwa perimeter wall, gĩtimakagio nĩ electric fence ĩrĩa ũfencĩte nayo, gĩũkaga gĩkarũga electric fence, na hĩndĩ ĩyo ũkoragwo ũkĩgitĩra ici matigoke gũkũraga na gũkũiya, gĩgoka gĩkarũga gĩkahĩtũka, na mũrango waku nĩ mũhinge, na kũhingĩtwo biũ, kwanja nĩ mũrango ũrĩa wa kũihiri gwĩkĩra kĩara ũguo ũgeka atĩ, gĩgoka kĩhĩtũkĩte gĩgakora harĩa ũrĩ, gĩgakwĩra ihinda nĩ ikinyu. Ona no ũkiuria atĩrĩ, wagerera kũ na nĩ njĩtĩkĩrĩte fence? Nĩkĩ kĩagiria ngui ciakwa ikũge? Wagerera kũ gĩkuũ? Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai ũrĩa twendete ndarĩ itherũ, kĩrũgaga biũ, kĩrũgaga nginya gate cia cuma gĩkuũ, na gĩtigũmagĩra, na gĩtigwĩkaga gĩkĩingĩra, nginya na Watchman akoragwo toro, akaigua mũndũ ũcio ameenda wapi? Kwani alikuwa anaenda Singapore leo? Si alikuwa anaenda next week? Sio Singapore, ameaga. Gĩkuũ gĩkahĩtũka Watchman gĩgatagarara, gĩgoka gĩgakora harĩa ũrĩ. Twĩgitagĩra tũhũ. Ũgitĩri nĩ wa Ngai witũ, na ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Menya na wekĩra thitima icio na wekĩra electric fence icio, gĩkuũ no citue mahũa, ndũgacitue Ngai waku, ndũgacitue atĩ nĩcio irakũgitĩra. Itingĩkũgitĩra icio, itingĩgiria ũkue. Mwathani arogocwo.
kana hihi kundu kuria gwikiragwo thitima andu athuri akuu matikuaga na atumia akuu matikuaga na ciana cia kuitithiraga githe to mathiraga ndukihoke Ngai witio gitiri wa Ngai Mwathani arogocwo Ngai toro tuteithia na Ngai toro turirikana na Ngai toro tuhotanira thayo no tugi wa Ngai uroge iguru riaku no gie no menyo na witikire gutarwo na gutarika umenye no ngiga miruthi hau nja ya gukurangira uhetwo marwa ni andu angi uhetwo marwa ma kuiga muruthi gwaku ati ukurangagire we tondu uria wi mutongu ndugoke kuiywo gikuo gioka gikuhituka muruthi hau na njogu ono ngirangirwo ni njogu kihituke na gioka kahora na gitifagia na hindio hingite mirango na igera tondu ogoro hari kindu tatigaga tareke ngwire no uriganirwo ni mucinga waku uri ohetwo wa gukurangira no ndungiriganirwo ni gukua gikuo uthiaga nakio wehura wikehura warora mwena uyu wikarora mwena uyu ni Ngai ututuragia ti ithuĩ Bwana asifiwe sana ono gikona bodyguard 200 kiabatario niwe ai kimahituka gacio gigoka hari uri mwene hoti ni abataritio ni ngoro iyo yaku ni abataritio ni meciria macio maku ni abataritio ni mwiri ucio waku utuike hekalu ya Ngai Mwathani arogocwo muno kwigitira kuria twigitagira nakuo no gwatuhu ono ngikara safe-ini iria igagwo mbeca tondu njiguaga atiriri ati nginya ndirathekaga niguo ngiiguaga no ni ndagicionaga riria twagituraga kuria ndirathekaga ungiiganira safe-ini iyo ndingikuhonokia gikuo-ini muthenya waku wakinya tondu neretwo safe wewe safe ni yo thefo ngwiciria tondu neretwo safe ndingigu safe ihinda riakinya ni riakinya ariu na riithe witu rekei twihoke Ngai nitwathoma Sefania 3 nitwakinyia kamuraini ka 7 rucio Ngai atwihokera nitugathoma kamuraini ga 8 na tuthie na mbere nigetha twarikia thiini wa ibuku ria Sefania tuingire hamwe thiini wa ibuku ria kuguririo na tukiingira thiini wa ibuku ria kuguririo itara ataku subscribe mathikiririe hunjaniriai tuthikiririe na tuigue ihinda riria turi uria ritari na uria rihana wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 twikirĩrwo rwĩmbo mũhihinyi nigetha tumire kahora Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua
we muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata nanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandũ wa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandũ wa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandũ wa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandũ wa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandũ wa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandũ wa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV.